ni ceceni ya Inoro TV. Karibu sana rĩngĩ ũngĩkora tũgĩtheka kimuri kĩanjagĩrĩria ona tũtarĩ tureka atĩa no tũkĩarĩrio na icio iratũma tũtheke haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Karibu sana nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ tabarĩra ya kimuri ni ceceni ya Inoro TV njĩtagwo Michael Njenga gwitũ mwĩmutwa manjĩtaga Njenga wa Mbui na mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Jabaira, good morning. Good morning Njenga, ũrĩ ho? Mwega mũno. Tamari mwega ũcio. Naka Freshia Aba ahe kindu gitagwo cardamom tea. Ndaigua muthenya wa nyanjira wega muno. Iyo nĩ adaptation ta ya hippopotamus. Yokĩra rũcinĩ yambaga kũringithia kanua wakahingũka ikahota kũrĩa nyeki. Muthenya ũgoka wega. Rĩu kũhanda ũguo na nĩ njũĩ Njenga no wega twĩra a Kenya maikare makĩroraga kĩkumo kĩrĩa na mbere. Na no akona kwĩna atĩ official ũngĩ ũrekĩtie ningĩ gũtũmwo gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa kuoneka Kenya twĩ kũrĩa China mũno. Koratũmwo nĩ kũririkana president witũ nĩ ahũrĩtwo mbica na the Sleepy Joe no kũririkane kwĩ maũndũ meranĩire na wĩtuĩka atĩ mbeca iria hihi tũngĩmũhe itigathiĩ ningĩ kũrĩha mathirĩ make. Rĩu China nawe ĩrĩ gũkĩhatithia mbia cia Afrika. China rĩ atĩ mũkũre ngari cia thitima. China ĩraigua tũtigũkorwo twĩ kũu na merĩ ĩkaigua sa onakorwo nĩ ranyihanyihirie ndikana $60 billion iria irakĩgayanirie mabũrũri. Nĩ maragũithagoithiria mathirĩ tondũ kũratuĩka rĩmwe nĩ tũroya tũkaremwo nĩ kũrĩha. Nĩ ndakenire mũno nĩ ũrĩa mũthuriti Professor Kagwanja aratũtarĩirie ũrĩa maũndũ macio magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mahana. Rĩmwe thirikari nĩ ĩremagwo nĩ gũtarĩria maũndũ mayo, ũkona thirikari nĩ yaremwo piũ nĩ kumĩra ĩtarĩrie maũndũ mayo atĩ mbeca ici cikũingĩra hana. Reri ĩno tũrona ĩkiuma haha duka moja ĩgathiĩ ĩrĩkĩte ĩgathiĩ all the way. Reri ĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na to Kenya gwika nĩ reri ĩkuma Tanganyika yũke Kenya ĩthiĩ teno ĩrĩingĩra Congo atĩ wenda gũtwara indo ciaku nĩ ũgũthiĩ. Koguo rĩngĩ thirikari nĩ ĩremagwo nĩ kuga maũndũ mayo. Ndiĩ kana nĩ tondũ o kũu nĩ kwĩragwo atĩ nayo ndegwa ĩgĩkinya ngano ndĩkahwo matamo. Ona kwĩragwo ona thwariga yanagwo irima no nginya tige guoya. So na macio maũndũ na andũ arĩa Njenga marĩ tarĩu tiga taithũ tũraheana ũhoro ũcio mũno. Andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa rũhonge rwa memerekia rwa thirikari tau nĩ mangĩrarĩ na mũbango wa kwaria me China magatwĩra ona twĩ kũu nĩ tũngĩrona tũratwĩra kũrathiĩ mũthenya ũmũthĩ tũreka ũũ twakinya hihi president witũ nĩ aria na mapresident atandatũ mena Mũthuriti Odinga hihi mũthenya ũmũthĩ nĩ hĩndĩ rĩu tũrathiĩ tondũ ũmenye Njenga mathirĩ macio ũrĩa ndĩronire rĩ na interest taura korwo bũrũri ta Rwanda rĩ ti atĩ maũndũ marĩa marenda nĩ mũithũ tũrenda nĩ mbaira nĩ ithuĩ nĩ inyuĩ ũkaigua ngĩ makiuga kũrĩa kwĩna mahiga ma goro ithuĩ tũrenda mũrehe mbeca nĩ ũndũ wa tondũ mahiga mena kũrĩa thĩ rĩ matirĩ na baita. Koguo no mena kũrĩa thĩ rĩ mũngĩũka mũmarute rĩ tũkĩgane. Rĩu o bũrũri wakorwo ta Nigeria na kũrĩa kũngĩ rĩu nĩ tũbatiĩ nĩ tũngĩrarĩ kana hihi magĩũka matwĩre ithuĩ na ithuĩ rĩ twarĩ na makondo maitũ nĩ megũthiĩ nĩ makondo. Ndĩroreire rĩrĩ television ĩtagwo CGTV nĩyo ĩtagwo CCTV tene maragũtwara ikinya gwa ikinya me haha maragũtwara ũrĩa wĩ studio gũkũ Nairobi na arĩa mena kũrĩa maragũtwara ikinya gwa ikinya. Rĩu bũrũri ũkinyĩte haha ũũ nĩguo China ĩreka na Kenya ũũ nĩguo China rĩu o kũrĩa tarĩu China nĩ mararĩirie mũno horo wa China na Kenya
na niguo twagirwo ni gwikona ithuĩ twita memerekia tugakorwo tugithii kwira andu harĩa iraiywo tukamera iraiyĩrwo haha na harĩa iroka kũguna na gũteithia iraingĩra no ni wa mwandĩki good morning tuthagumie Johana 14:15 Johana 14:15 irauga angĩkorwo nĩ mũnyendete rĩ nĩ mũrathikagira ũrĩa ndĩmwathĩte angĩkorwo nĩ mũnyendete nĩ mũrathikagira ũrĩa ndĩmwathĩte amen kiugo kĩa mwathani muthenya wa muthi tukinyita ugeni marigitari itu Daktari Steven Ngige, karibu sana. Asante sana mwirore witu amaritwa ni Dr. Steven Ngige kuma kuria Murang'a County, go the Deputy Director of Medical Service, na tukena muno ria muratwirorera na njokerie ngatho His Excellency Dr. Irungu Kang'ata ni gukorwo niwe utongoretie bururi maundu megi health na thaici ni atureheire madagitari manana kuma Switzerland aria mekuria thibitari itu wa Maragwa mararuta wira mwega na madagitari maitu ni undu wa kugeria ku reverse trend ya mirimu ta breast cancer ne ngiri koretwe githini andu aitu thank you anwe twariria nae haha undu wigi ni kurikana ria twari horo wa telemedicine ni ndacokire ngimucaria Jumatatu wengi thank you na tugiuka tuikara nake haha twerethere uria mureka na telemedicine nju no guthio gituhutagiria o turithia na mbere. Thank you Daktari Kinothia, karibu sana. Asante sana. Ndona ni mwahareria githurano ya US bathani ugaikia kura negaikia oikerio guku thia online goikeria online kana ha embassy karibu sana gaikia ni ngathi mwena uriko na nguhupu kageithia ura support doga oigwa cheka jirati ndavoria ndukina na igotire buroti ni arugai ajira ni njwa cha idoga karibu sana daktari. Asante sana gegeithie muthikiriria mutwiroreri haria hothe angikorwo na njokie ngatho ni gutwitore tuteithiriria andu aitu tondu murimu ni ongererekete especially gicigo-ini giki kia Mount Kenya na especially andu aria mathikagiriria ruriri ruru rwitu na the only thing ni ati no tumateithirie haria tukuhota no hau hangi magiteithia Jeka he mundu twandikiire atwera tumurerie kiuria giki no ndwa oral sex ati kwina mirimu arume marajauka kanwa na gae na ki ni tondu wakura ki mwiri akira kanwa ya ungirora mirimu iria ya documentagwo tene mirimu iria imabuku-ini ma tene yari mirimu iria twetaga sexually transmitted no sexually transmitted yari haria ciiga cia kuonana kimwiri nicio ironana ciiga cia thiri kuonana no riu in the 21st century ri ni gucenjetie gugakorwo ati mirimu ya kuonana kimwiri ri riu toyo ni undu wa umenye especially ni kuonana kimwiri andu marona kimwiri uria ciiga igakionana oral sex ikire kuo ni kuri na ino sex kwina njira nyingi muno andu mauna na ni undu woguo ri mirimu ni ongererekete mingi muno ya kuonana kimwiri na mirimu yothe ya kuonana kimwiri ri ni ri undu yonanagia ngothi-ini tariu ngirona murimu ta herpes genital herpes ni ri uria riuka ngothi-ini igie na kindu ta dermatome distribution yume thundo mundu ethwe yume thundo icoke cienine ungirora syphilis ni ri ungirora murimu ta kindu gigwitwo HIV even at the later stage ni ri uria goka ngothi-ini na so ona rore riu kwanja riu strain ino ikuona murimu tukwaria uhoro wa mpox to be precise nere uria thirathie ki ngothi-ini riu kireka ni ati mundu ringi makionana through kuonana kimwiri ria twitaga oral sex haria kanua karathi njira-ini yo ciarire virus kana mostly icio kana bacteria kana germs iria cigorehe murimu ucio ri wacikora riko wacikora haria ire wacikora haria cingirikite etagwo iriuko wamekora iriuko so what is happening ni gukorwo ati
ngothi iria ijira-ine ya yo ciaria especially ya mutumia, the mucosal lining kana mucosal membrane, ona njeo ya njira yo murume just the uria ngothi yo ihiana ri niwe no iguku kanua-ini na niyo ikanua thiini so ni ukumeka HPV ona umenye noyo urutaga kuria ukarehe ki so nima ni kuri na mirimo mingi ya kuonana kimwiri ingiuka wone yoka ya disfigure kana ya thukia ngothi especially uthiu na niguo wega andu aitu mamenye ati mirimo mingi ya kuonana kimwiri ndiri dariri especially iri ngikuraga andu meciragia ati tondu kigagio ciari gitire na dariri gitire ona ki mundu cio sawa asa actually area miuru ikoragwo ku no ndungimenya titureterere ati kwina nga iraumania na oral sex na ati thina ni ati mutiramenya ura mugucithondeka na turorio go tondu ariri uhoro wa kuonana kimwiri oguo oral sex ikuona kimwiri na kanua ni uthungu kana uriu ukiriu urehetwo muno no kaingira kundu guothe ni tuge ni ukiriu tondu maundu macio tene gutiakiri na ni ugukora mundu muibu guku lymph nodes ici tucietaga submandibular lymph nodes kana ugakoraga ibete nginya ngai ici cia mata kinya ugakoraga ni arakimireti mahira kwina andu turabocwo gutwara thieta tugathie gwika kindu gitagwo incision and drainage tondu urona ibete na ruo muno guku thia ugicoka kurora ni mahire namo ikabidi atwarwo thieta nigethe ko incision and drainage megai-ini ka methia-ini riu matikirite ngai iyo nginya igethondeka abscess ni mahira mahoha kahana tari ihuha na ina ruo muno riu ni turona andu tacio kana ukona mundu uraruta makorora matari mega maranunga muno mathie guthimwo kuria gwikwo sputum AFB kana kurorwo gram stain magakorwo mena bacteria icio cietagwo Neisseria gonorrhoeae ikoragwo bean shaped gram negative intracellular diprococci riu andu acio ni turamona na ni tuge oral hygiene ni very important ni wega mundu gwikinya magego kuiga kanua gake gatheru tondu amwe ni mara present na nyamu itagwo halitosis ni kununga kanua ni undu wa cukari kana no hygiene angikorwo na comorbidity te uri uragweta ya gukorwo diabetic no immunity ni thia thi mundu aikwe diabetic kana kwena mirimu ingi twita autoimmune diseases acokeru akigie na maundu macio twagweta ni undu wa oral sex agie na bacteria icio twagweta ta chlamydia Neisseria gonorrhoeae kinyone icio tureta cia syphilis iragwo ni nyamu itagwo Treponema pallidum ni spirochete ni gukorwo na mathina maingi muno na ni no iturasmitwa agikoro ni mutumia wohete nda no agwatie mwana ni agikugia na nyamu itagwo vertical transmission ya murimu ucio mwana agaciarwo na congenital syphilis akorwo ni gonorrhea ukona mwana ucio aciarwo na matongo maingi muno maitho na kaga kuona wega okay tatwire atiriri jenga ni undu wa andu aria atumia makumetie muno guthie kugeithia ciana gucokia mwana ida kana thibitari ka muci wakora makimumunya ciana ati wakora cases icio imwe cia HPV ati mwana akarwara to ringi mundu nake ri ena mirimu yo ati mwana fati kuonerwo haria kaneti-ini o haria no tiga tondu kuria oraire tutiui wahota uka kurehe magambo korwo araire kirugo guo wagweta nyokanirie nyamu icio twagweta ri acoke oke amumunje mwana we ni we ciana ingĩ cocio twagĩrĩire gwĩka atĩa kwanja ta rĩu hĩndĩ ĩno kwĩna mpox nĩ tũragiria andũ mũno gũkuhĩrĩria ciana mũndũ ũthiĩte thabarĩ rĩngĩ ũrathiĩ kuona mwana umĩte ũrarĩ gũcera Uganda kana ũrarĩ Rwanda kana ũrarĩ DRC biacara ucoke ũgĩkinya gũkũ Kenya ũrathiĩ kũrĩrĩria ciana iria nini kũrĩa irĩ tũrona mũrimũ ũcio kũrĩa DRC andũ arĩa marakua nĩ ciana irarwara mũno mpox na nĩ ũratransmitwo na njĩra ĩyo rĩu ũroiga direct contact mundu gukorwo ateko observe hygiene gushare nguo kana utensils
maundu macio na kwaga sanitize kwaga kwihura moko gwithamba moko wega na thabuni na mai maratherera maundu macio ne tura emphasize muno kuri andu tondu ni turona murimu ucio guku gwitu Ngai ni atuteithĩtie na ni urarorwo muno kuria mihaka-ini ni andu aitu a disease surveillance na thirikari itu ni aruta wira mwega muno wa gu make sure murimu ndugu spread na ndugu kinyira ciana no riu ciana ingirwara fatality ikoragwo iguru ona ria makwite muno kuria Congo ni ciana under 5 Jakati no gacoka hindi ya gwithamba moko na kugeithanagia hai kana ngudi na kinya hau ni twacoka akaida kauna ni turareririe ni turaragia ndeto icio haha muthenya wa ira ketwabe tukan thini wa horo wa mpox na kira kiratuma rege jigue ndimo maku hanini ni tondu turajia kusigera gacira karia twagereire na corona one thirikari egoke kauga ti andu aingi ni eri tu ti aingi ni ana riu no irathi tukigwa ni marathie makia eri irongereka na retia andu eri ringi ukumikora hau hanyunje na thutha na ithue riria twairwo horo wa corona mwithambe moko ekirai barakoa igai social distance utukorania ithue Africans kana mundu muiro twagire kugeithania ri tukioerera horo uyu na njire tari yoritu riu ihaha mpox turaigwira thie kiongagirika tareke twariria andu aitu bata okoro one geithisi daga ukugeithia ndugecie ne gukumena very true daga ukugeithia kana gukuhanga twiha ndagitari asante sana nikirio kega muno Mike walia tondu murimu ni uri na dimenya na to ino ni mirimu yothe yano kana pandemic ciothe cianoka ciambaga guko uthahia na tena ri murimu woka nyingi guko na andu mekuriganiro ni kurari murimu na maundu macio twambe twari horo wa impacts na murimu ti mugeni murimu uyu ngithie mafuku-ini ri the first isolation yonekanire nugu-ini ciathiete I think Switzerland or US 1950s na yonekana ri ciaumite guko Africa igathie ku hindi o ungirora thi hindi o ri ni kwari no gwati munene muno wa murimu etagwo mutungu smallpox wagiite andu biu woragire makiria andu milioni 300 na so during that time guma around 50s up to about 1970s the day gecirie horo wa nyamu iretwa monkeypox weciragia horo wa smallpox to niwe no eroraga andu muno through that murimu uyu wacokire in the 1970 niguo wonekanire hari kana-ini na wonekana hari kana-ini niguo kwamenyekire murimu uyu ri no transmit kuma hari andu hari nyamu guka kuri andu now tondu andu ni mathecagwo cindano ya smallpox hindi o ri na mundu wothe waciarirwo especially in US 1980s da thecirwo murimu uyu wa thecirwo cindano ya smallpox koguo ri andu aria mathecetwo cindano ya mutungu ri kana smallpox ri ni monanakanaga mena immunity na murimu uyu wake wa monkeypox na so duonekanaga muno na it was about 85% coverage riu over time ri murimu uyu wa monkeypox ni ukite wabatirire tu a concern ati waima DRC haha Congo waigira Africa riu ucokete uga spread mabũrũri maingi and I think the World Health Organization ri irameta public health emergency with international concern tondu ni murimu riu urathie uronekana US ni wonekanite UK ni wonekanite Africa ni ura spread na murimu uyu ri ni waikirio nyamu twitaga disease X 2018 UK na World Health Organization ni ajirie kurora ni mirimu iriku ingi ukengerehe thina igie na pandemic na ni mirimu iriku ingi tungithondeka kurigiriria tutikanagia na mathina maya turonire so murimu ni studietwo muno na murimu no wonekanite ni uri na tusita clades kana strains igere na strains ici ri especially wanona murimu gutire murimu moru wa virus toria wina RNA na RNA uru ayo ni ati ni replicate narua muno no ni mekaga mistakes nyingi muno na make mistake yo ni mutate gokona ni racenjia na ni raja kurehe mathina na so murimu uyu waja commutate ri tene wari andu no ukonekana nginya ugithie na just a contact uguo ndagitari auga ri recently murimu uyu ri especially 2023 uronekanire DRC riu ni ciana korete ciana muno na ni twaragiriria haha mwana mundu mukuru
na nĩ matikague ũru kuma mĩaka 65 gũthiĩ na igũrũ na mũndũ wĩna mĩrimũ ĩko affect immunity rĩ nĩ mũndũ ũkũnyitwo nĩ mũrimũ na ũtauma mũndũ ũrehe thĩna so harĩ ciana ici rĩ ikonekana below mĩaka 5 rĩ mortality kana gũkua kwao nĩ kũrakinya up to 5-6%. Kuga ciana harĩ ciana igana ciana 5-6 nĩ igũkua cianyitwo nĩ mũrimũ ũyũ na nĩ ũĩ atahi mũrimũ ũyũ nĩ andũ agima rĩngĩ uthira biashara na gũkũ na with the global village ĩrĩa twĩ nayo rĩ wathi na gũkũ woka gwaku wĩna mwana ba gũtengerera we wamũnyita rĩ ũkamũhe mũrimũ ũcio so kĩrĩa tũkwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ one nĩ tũronirio nĩ covid health is personal no nginya twanjie rĩu kwĩmenyerera to mũrimũ ũyũ ũra spread mũrimũ ũyũ wanyita mũndũ no ikare especially up to about a week or so atarĩ na ndariri enayo virus ĩyo no ndarĩ na ndariri acoke ũru wa mĩrimũ ĩno ya virus yũkaga tarĩ o mĩrimũ yothe yũkaga ta homa just ta homa tũmĩtaga viral syndrome mũndũ no aigue anogereire no agĩe na fever no akorore no aturwo nĩ mũmero no anjie kũigua joint igĩtura then after that nĩguo kwanjia kũruta skin rash tũrĩa tũrĩrĩ tũrĩ ndũgona gathimo signs and symptoms rĩ handa ndona kaũndũ very interesting njenga atĩ no yambĩrĩrie within a week but can start 1 to 21 days that's the thing wĩnayo mwĩrĩ ũtekomenya 21 almost a month after exposure symptoms typically is 2 to 4 weeks rĩu ndageria kwĩyũria atĩrĩrĩ hathara ĩrĩ gũkorwo ĩkĩrĩ tondũ wagua kuma mũthenya wa mbere nginya 21 days na no maũndũ macio wagweta gwĩthũa oro ũguo wĩna kaũrugarĩ ũguo wagweta coro nini kamũtwe kau gũturwo nĩ marũngo back pain kamũgongo hanini low energy gũkũ ngai itikwĩrania ũũ nĩ mũrimũ mũru mũno tondũ within 21 days ciumia ithatũ ũngĩũria ũngĩcoka gwaku wĩkera ũguo andũ arĩa mũcemanĩtie nao ciumia ithatũ thiru rĩ alafu ucoke umenye the study ĩrĩa ĩrekwo rĩu nĩ kũrorwo atĩrĩrĩ mũrimũ ũyũ rĩ nĩ mũndũ ũtarĩ ndari wĩna virus no ndarĩ na ndariri rĩ nĩ araheana mũrimũ ũyũ because we know mĩrimũ mĩingĩ nĩguo gũthiaga rũgwa ta homa nĩ tuge atanagia homa rĩ so tarĩu ingĩingĩrwo nĩ homa virus rĩ ũmũthĩ rĩ tuge an example ta rhinovirus rĩ he thikũ mwĩrĩ no ndikũgĩa ndariri rĩngĩ typically 3 to 5 days up to about a week kũringana na immunity ya mũndũ so kĩrĩa ĩkaga rĩ tũroria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ũtananjia kũgĩa na mamira ũtananjia kũgĩa na ndariri cia homa rĩ nĩ ũratransmit mũrimũ ũyũ tondũ korwo nĩ aratransmit mũrimũ ũyũ rĩ then hena thĩna tondũ ta imagine ciumia ithatũ rĩ nĩ kuga 1 week nĩ mũndũ immunity thĩ nĩguo kwanjia kuoneka ciumia ithatũ rĩ nĩ mũndũ strong nĩ mũndũ ũtarĩ na thĩna wa mwĩrĩ ũrahũra virus ĩno nginya harĩa immunity ĩraigua nĩ yatorio so kahinda kau angĩkorwo akĩhe andũ mũrimũ ũyũ rĩ ta imagine nĩ andũ aigana ciumia ithatũ athire kanitha maita matatũ nĩ athiĩte mũndũ athiĩte ngwatanĩrwo athiĩte kũndũ kũingĩ na transmission yayo rĩ ĩkoragwo arĩ either contact so ũngĩũka ũkore mũndũ rĩngĩ kĩndũ ekũnyitĩte ĩkũgeithia kwanja mũno ona nĩho ngororete so contact nĩ kuga kũgeithia nĩ kuonana kĩmwĩrĩ nĩ kũrakĩonekanĩte especially the andũ area twĩtaga homosexuals the anus ĩcoke nyingĩ rĩngĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ atemwo kana nĩ akorora kana nĩ athire atiga kana atiga handkerchief kana gũthigina anything ĩrauma mwĩrĩ ũyũ rĩ the thing is na rĩu strain ĩno kwanja ĩno grade 2 kĩrĩa kĩramakia andũ rĩ I think nĩ 2B rĩ kĩramakia andũ tondũ transmit very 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 fast mutation ya virus ĩno ĩrekwo ta covid rĩu ĩrathiĩ henya mũno waima mũndũ ũmwe gathiĩte ũkarigwo atĩrĩrĩ to nginya na ũngĩrora precautions iria twagĩrĩirwo nĩ gũtake funny enough no to iria cia covid gwĩthamba moko mask ũcoke tige gũtinda ũgĩthiĩ kũrĩ andũ ĩno rĩrĩ njega haha nĩho ona horu makĩria no igua andũ arĩa marona homosexuals anus groin and genital area kuo ciongererekete kũrĩa nao andũ marathiĩ kĩruma nĩguo kũrĩa tũkuga ũhoro wa kũna kĩmwe na rĩu ũthiũ na kanua na mũmero na rĩu gwagweta
ndagitari ati riu moko na maguru Yes. riu ri kae no ekire ikae ndo ndaimono ikane ate ona mirengeti mungishare ungikoma gitanda kirakometwo ni mundu na gitigo icio itinahurwo acio riu mathia travel acia long distance kwa tukate rojengi ni andu marongania iyo kumiruta ku rojengi gwiko itinahurwo nguo wega na ina ma virus macio ri ni ukurwara ira spread typical tore ona measles igethi tondu measles nyingi atransmitwo ni andu gushare nguo na mirengeti kana mabiru mena nguo cigakorwo ina virus icio nguo icio kacia kuma nanja nitwira andu aitu nguo iyo mbere yo wikirite no age ni kumihura wega na thabuni umithambie ona angi macithambagia na mai mahiu tondu nduramenye kuite virus iriku tondu virus ni nyingi ona differential diagnosis ya nyamu ya mpox ni kuri chicken pox na itoire oguo ni endemic na wandu aya murona makionanio bishoka igwa andu magiciria ni yo mpox no wa muroro kona ni chicken pox tofauti yayo muno ungirora mathundo maria maroima mundu wina mpox mathundo ma mpox ni manene na maroima mwiri wothe oro rimwe na guko mugongo kundu guothe ukona nginya maguru nginya uthio na moko maigana mathundo uniform matungu elevated kindu raised wa miroro kona ni ta kireo ni kindu gikurite hau kikewa iguru guo tari pastule na ungirora neno ya chicken pox ni gukora tuthundo tunini na ingenene one dukano ma ne manene ici so imo rimwe nene ono ngirora andu acio ni ukuona igacoka riu cianjiriria kuhiro kona mundu cio ni agia ironda ni aconuka ni acenjia ona ungimurora uria na ni iragia nginya guku mucous membrane kanua ni ira affect icio cia monkeypox ni ira affect andu kanua kona gaibete mathundo nginya kanua thiini tatwira riu tondu wi county surveillance na niguo kuona actually takoro ngeciria atiri ni mwi wake kwa county when we deputy director wa Kireri na murigicairio county ni sirigicaneirie inyue na Kiambu na Nairobi Nyeri magithie Ikamba makirite oguo lu mwakora ni kurigicairio muno surveillance ogu jaba wira ro surveillance igukorwe hanate yo already ni activated na jokerie gatho governor witwa Murang'a tondu ni to identify the isolation wards twina team cia andu metagwo disease surveillance unit na community health promoters othe ni to sensitize ati kwina murimu uyu na ni uroka na ni wega makome on high alert ni tuli hotlines ambulance citu ni iraruta wira na kundu kuria tura suspect andu mangikorwo meraikire guthii in contact na murimu ucio ni turakurora muno especially kuria marori maya makuma kuraihu long distance mokaga kuria makomaga taru ni mukugwetete horo wa avocado export na ni tugikoragwo na avocado nyingi muno kuria gwitu Murang'a na ni kuria andu mokaga kugira moimite kuraihu na marori riu ku ni turarora muno kwina andu mena factory cia uku cia ku export again ni turarora muno aruti acio wira na kurora kana mara keep standard ya hygiene hand washing sanitizer koguo ithu ni twihariirie tajira tiriri koguo mundu anyona ndina gaka njenga agecirie ni Ronano kurora meciria kaingania arwarire covid Ronano ndu tumambirie kuanya mwici ni important especially mundu riri ungikorwa na risk ya imune yake gukorwo ithi mundu diabetic mundu wohete nda mundu uranywa dawa ici cietagwo cytotoxics kana antiretroviral therapy mundu wi murimu wa higo urekwo dialysis mundu wina heart problems congenital heart disease andu makoro na congestive cardiac failure andu mena mirimu ino twitaga autoimmune diseases sickles andu makoro na sickle cell disease andu acio ni mageno kome very careful ndagia ni kwaga sanitizer muhuko ndagia ni kwaga mask na ageithia andu ni wega gwithamba moko na mai marathera na kweherera overcrowding uhoro ucio twagweta uhoro wa showers icio andu mathiaga riu cithie cinyihetio tondu kira turageria muno kwa avoid ne ciana itikarware tondu transmission ile ironeka nene muno kura DRC
irokira ciana iria cikaraga refugee camps kuria South Kivu, na mwana no nduhota kumu control, no nginya thake na ari angi na mwana no waguthiururuka agitukanaga na yangi. Koguo ni turageria muno ku break kaundu kau na ngacokeria thirikari itu ngatho tondu vaccine ni iroka ya kugitira andu acio high risk kwiciana ni gukorwo ikinyite mbere ya mwaka ugithire nigetha immunize andu acio tura suspect no magie na thina ucio. No tutiguthecwo twathecwo ya covid ira target high risk groups, na high risk groups ni andu acio ndagweta vulnerable groups, ciana below 15 years of age, andu aya akuru, mundu wina cukari, mundu wina hypertension, mundu immunosuppressed. Tondu acio muno nio murimu ucio watonya thini wa mwiri wao ndureri solve, na no wega gucokia ngatho ati andu acio ragweta monekete na murimu gu Kenya amwe ni ahonu already na magacoka into society. Kahinda kaigana kuhona riu mundu ucio kwina nda, koguo ni kwina nda ukiigwa mundu muhonu kwina ndawa no irateka kahinda kaigana utuika mundu ni ahona. Supportive care muno ni iraheanwo mundu already as present na symptoms icio, uka make sure mundu ucio ni well hydrated, okone fever yake ni well controlled, mundu ucio hygiene yake ka improve, aka isolate, indo iria ciothe arahuthira igakorwo ni ira decontaminate kana iga sterilize nigetha daga transmit murimu ucio kuri andu ari angi. Na nikio igiuga ti muritu muno ku manage, murimu ti muritu muno ku manage tora covid yahanaga tondu ti andu aingi uratwara ICU. Hau hena advantage na ndura interfere na oxygen saturation, tondu covid ure kaga ni aguithagia ni atumaga andu ma desaturate makagia na oxygen levels igathie the muno kari kwa mundu aheo ventilator. No uyu nduragera njira iyo kwe dawa cia virus imutitwira dawa cia virus ni supportive care, ugo twiga ku make sure andu ni mararia wega, akorwo ni ciana citu tuka make sure ni iraheo kindu nutritious. Again no jokeria ngatho His Excellency Governor itu tondu nionete kunene muno ciana citu ni iheagwo ucuru uthondeketwo wega, very nutritious twana tutu twa ECD, and in a way wa boost nutrition ya ciana icio no rai protect mirimu yo ingiratua guka igukora mwana healthy, mwana utai na malnutrition, mwana ucio ni ekota ku fight germs cio cia mpox. Medic. Yes. Ino yako ni KF94. Tikaga negato. No kandeithie. Ema is better. Niona yuga kunetura ongerora le ni kuri mask methemba mingi. Just a simple surgical mask. Tuletwa buru tuletwa na tumakira gato. It's okay. Okay, ni njega. Ungehota N95 better. Kungikirituha muno ri na ndurenda kuhuthira mbeca continuous riri ni turonire through covid ni kuri iria cia cloth iria cia thondeka twathi ugathambia ugacoka ukahura ringi gitame. It is better than nothing. No ugacoka ukarwa murimu toyo niguo ndakondeciria mundu ni athire akoma handu kana mundu ni athire aruta ni tuge virus umwetu mundu etwana twiri athi mucie twana ithi angeingira mucie kindu kia mbere twamba gukuhiriria guthaka na tuo kana kauri ge guthi thukuru gathi thukuru ge gutwara kirathi kina ciana 20 kana 30 na thukuru cizo ni ciatwikire overcrowded, so kana kirathi kiu ge kuhe thukuru iyo ongerwa mirimu ino ri etabagari na especially tondu no menyere wa andu aingi especially mena ma stress maingi muno na tukiaria horo wa andu immunosuppressed umenye mundu wothe wina stress immunity yake ithi. That's what actually na kiwonaga mundu riria gia stress niguo indo ta shingles ciukaga, indo ta homa niguo cianjagia guka iria ciombokaga tondu homa ni suppressaga immunity yo, so andu aya ni megukona na mathina maingi muno. Then kiuria kiu kingi oria ndagitari gucokeria wega mukia tuthecwo ringi no covid no guo yokire agia tuthecwo twike atia. Let me tell you, murimu wanajia guka na riu nikio rona World Health Organization ikimaka wanajia guka gutire mundu umenyaga ruwi ruru ritherera atia tondu ngiuka wonekane kwanja riu we no uthecwo utani ni ukiri urakingirana na andu othe me health care utaguko tuli hakuhi andu 14 guku tumenye ni ureka atia mundu wa media no nginya kwa akingirana na andu mundu othe wi thibitari no nginya kwa akingirana na andu no mugathecwo
mundu wothe wi mwarimu mundu wi thukuru kwanja twana no coke omenya the same step twakerera no twanjirie na covid haha ya riri andu high risk na immunosuppressed aurikana jajo cioka gwatuikaga mundu kiritie miaka anga 55 65 ni na mundu wina murimo wa higo tumaundu tutu ri they tend to repeat themselves not kuga tuguthie njira iyo asa not necessarily na thirikari ireka wega muno uguo ndagitari gakuga ni rahuthira ibuku riria ni ria tuteithirie ria covid no riu ri thirikari ona ingirara hahe kiruta wira twage gukorwo tukiruta wira ithui take personal responsibility haria hothe uriri ni ukurituhia wira teka tukuria kiuria very popular mo than Thursday mo than Thursday ne Friday no kani andu guthie lodging andu matikanikaga no korwo turi ibuku tuthomete ri ibuku ogwa ibuku twathomire na covid njohi yakani no nginya no igure ni amakoragwo ba icio na ni kuria yanyuagirwo so kiringi mera ni matuke very cautious tondu guthie lodging ri ndutire mundu ni hinya muno gwitwara mutumia waku lodging let's be honest so ringi ora mutumia gutwara muthuriwe lodging koguo andu aria maratwarana ri marauga what a man can do a woman can do better koguo andu acio marathie ri so hena njira igiri cia risk haha one lodging iyo ko ni gwithie ri uthie lodging we very confident na lodging iki ringi marage take precautions cia kurigiriria murimu toni twerwo data ine gawega cloth ugithie ukomere handu hakomeire mundu uma na impacts nayo kuinuka nayo uinukie muci yes number 2 otoroke inukia nyamuci itagwate ici cietagwo ta njega nyamuci cihoraga itandaini gogo the same thing orio ngeinukia gogo no uguo ngeinukia murimo uyu so na njira yo na other thing kuonana kimwiri ucoke uinukie uguo ngika atia tondu high concentration ni uramiona hari private parts okay njira-ini ya uciari na especially to one of the strains so no tware through those two so kiringira andu riu ri take responsibility no mena cio ciereko no mena the thing is ukomeire na mundu ria mukiuma nake na hari okirire ringi ni uthire kundu ukigeithagia andu ukingiraga na ringi ngukuni you can do anything it's dikira turekana andu itukira marerwo ni atiriri it's ni kwimenyerera mirimu ino meigi ugiaja kuhonia oguo data ekoragia jage koragia ndagitari virus ndiri kihonia na data inakwa ni supportive care number 1 number 2 munyako uria wihonia ati mirimu meigi viral ri ni gia na vaccine na ni gugiuka no ru ngikiugio muthiri na ndio igwa vaccine ni by the end of the year ri December na kunego ka bethi andu aria high risk mundu rathie lodging iti high risk no suppress koguo ni andu mekona thina mpox is it sexually transmitted twabe tucoke murimu uyu na ni ukuona ritwa riu rikihuthagirirwo murimu uratuira ritwa monkeypox tondu yaumire ko monkeypox gioka mpox monkeypox ri ni riri tondu yonekanire virus haria yanjirie number 2 uratuire Africa so we Africa ri ni monkeypox murimu wonekana no spread muno ri World Health Organization ikiona ni hari na stigma to iretanio na nugu ini riu muthungu anje kumwira horo wa murimu wa nugu ri no ne hekurehe thina andu makora muno matirathie ki thibitari gwituika githengie mankio mitue na especially US ne marekire study nene muno na UK ya murimu uyu na niguo turauga ni wonekanire ni transmitagwo na kuonana kimwiri na muno andu aria mekirwo research iria nene muno ni andu aria homosexuals ni omonekanye murimu yes ni omonekanire ki no riu kiria wandu magirwo ni kumenya atiriri ti ati uge ni ndire wa horo mwe hatire thina acha ona yangi most likely no ma transmit go ma even gumakiria iri andu aria angi no study no yambire kurorwo andu aya so it is concerning ati murimu no kono no murimu ni ura transmit ka ni ura therema na kuonana kimwiri ona concern ria ni na ni ndaje guthikiriria horo uyu ri ire ratuma nyanjie kuigua na call to kidogo ona ti lodging
ndi ndathie no njigua atendu mokiragio rucini thaa igiri niguo macuka moyo which means ni mahuragwo na ta njira atiriri andu aya marathie Airbnb ici ri na ukuma cuka ucio utandaio koguo cuka ucio ni ukomerwo thabari ithatu kana inya ukahurwo na niguo Airbnb ici ciyurire guku ri na ngeithi nyingi maundu matari na kuria ma anyway no uria mundu eciragia na mundu ukomaga Airbnb ni mugendi ni mwithieri koguo na ni waigua murimu uraka ati ati cietagwo nyumba cia gendi ikuricheka ta kurita biu igutire mundu rikiongerwara handu ha ainuke gwake mucii one etware thiini wa isolation ni mukwetete biu isolation kuiga keherine athie eshurie thiini wa nyumba icio kana ona lodging ahonare agacoka inuke no ringiri gutire no theru tukuna utana hathara neno mundu itu eho na nene especially niguo gatukiuga duration ya murimu ya incubation ingikinya 3 weeks to 4 weeks ni heaga virus ni ko ina advantage nene ya gutransmitwo kuri andu ari angi na symptomatic carriers tondu asymptomatic carriers ni andu amena virus yo no na wa murora nduri kindu urona acio ni oru tondu no ametransmitire kuri andu aingi muno na nikio roiga rimwe ni urona tukigweta andu ana andu atatu uguo kiria worire koragwo iha ni precaution ici cingitekwo ni igukurenga transmission cycle ya virus ino na ndirakena tondu thirikari itu irarumirira uria World Health Organization iroiga kuarati andu health education ino tureka ku make sure kwina isolation wards in the counties, disease surveillance mechanism teams ni activated, our community health volunteers na andu aitu kinya nyumba 10 ni matwikite well enlightened ati ungigwa mundu arari thabari Rwanda kana arari DRC tiga gutengera gwake kumugeithia ukimuragia niki ararehire take your time tondu ramenya mundu ni murimu uri kwoka nagu na especially andu acio mathia na rori icio cithia kundu kuraihu ungiona mundu ni ajia ku develop symptoms okone community health promoters itu twina hotlines ni wega uhure thimu nigetha mundu ucio kiarorerwo o hau ari isolation ni njega ingikirwo within environment iyo ari ya mucii tondu kono ko ingiko conducive kungihoteka atige ku move around no akorwo ni aroneka ni mundu hihi utangihota guikara hau kana ni ajitie ku develop symptoms ucio akoyo akarehwa isolation ward agaikara kuo 21 days niguo heo supportive care turori uhoro korwo ni uhoro wa high temperatures akorwo ni ara develop thundo icio na kicio tuka take care of it na personal hygiene koguo ta haria airport re no hekirwo mogiko andu makamba ukihitukirio gwithimu ona niko matana yuka kuria turi incidentally gutire port of entry cio the cito 26 gutire etari na team ya disease surveillance irarora nginya na kuria airport mekuo na ni mararora maundu macio mothe turoiga ni njega kaya tumanjurie kiuria kiuri kariboti kari na kwaga thiku igiri well no to hota kukahuthira not be accurate but gathini wa Southern and East Africa Eastern Africa re about 367 confirmed mpox cases ameshona doike South and Eastern tuigwe ngaiko wagate ate muno hota kugwatia eri nero ne yangu cia thiku igiri hituku including njega mabũrũri ma including 3 deaths iku ithatu haya have been reported in mabũrũri matano Burundi kune kuo andu magana matatu ma 28 South Africa andu 24 Uganda andu 7 Rwanda na Kenya na as of 2nd September sio niku kana ni aria menaguo ni aria kwa tugatiriri no ikune ithatu haria andu aya 367 ri atatu nio makuite no reported cases cia mabũrũri matano Burundi kune kuo andu magana matatu ma 28 kurwara South Africa 24 Uganda 7 Rwanda na Kenya 4 2nd of September iti thiko igire ni ngana iyo riu andu mahota kuona ta waihura
na njenga ta kumakia maramakia riu ino ni data tigukumakia turakumakia mwiroreri na tutingioka haha tukumakie ni gukwira turakwira o turia tuikarire haha tukiaria ciigie kindu gigwitwo COVID-19 noguo turakwira na tugakwira atiriri tugikuririkania niguo tuthie maundu mangi tugakuririkania ngeithi ici nyingi cia gicicinga tigai ati tonginagia nie ngujuke ngugeithie kana we ungeithie na guoko tukutenderesa tuthiete uhoro wa gutinda twi handu kundu crowded please ginya makanitha na kuria kungi ona iko ni ithomo mugwikira ithomo ucikirwo ja kana gugekirwo ithomo ati andu mataganukite gukagia na service ithatu rekai tweke guo rekai tue makinya maria mangirire mako tukirwa na murimu uyu tutigite ndeka cigana ona tuikirie ndenda twariri o hanini homa ihoyukite ihana tera umuthutha ni daimon homa oregwa ati yatuwaga mundu joint ke wara mundu ucio ukarigwo kaneo no homere atuai ni homa mundu akororaga thiko igiri ithatu wacoka gukira riu ino irakomia mundu wiki hakuhe igiri ni atia kurathie na ni njui otatu quality horo wa disease control no turi ukagwaku nayo twene ni atia mureka kiuria kia muno njenga no itana tutanauma hau hari murimu uri ndeciria jamba yo iradete o kana yo ri ungirwa disease epidemiology ri outbreak inga definagwo tari ki outbreak definagwo tari makiria ya cases ithatu in a community thiini wa mweri okay so case ithatu tu in a community thiini wa mweri then negokuko iyo no itwo ni World Health Organization ta outbreak so kwoguo ni wega muno kwina namba icio cianjagia gwithugua uguo ri umenye onogira hindi ya covid and especially Africa under reporting ne koragwo yithi tondu rigi mabũrũri mamwe matire na system consolidated ati kuhota kuoya data ta CDC kana mabũrũri maria developed so ni wega muno kwimenyerera so tanathire njenga tereke nguri when we say andu ana Kenya kwa muhiano ri na tuga ni kindu gatagati-ini ka muthenya umwe nginya ciumia ithatu ri makoma makwatĩtie andu igana aingi gukurigana number 1 andu aya ni akon ni tuge that's na ni hypothetical hatiri ndu turauga practical ni tuge mundu uringi ni riri ni kĩndeuga uguo ni muteti ciumia ithatu reciria muteti athiũrũrũkĩte matura maitũ maigana yes aroko uguo riu ni agĩũka acoka thie constituency kana ni mwarimu akorete ciana cigana kana muhunjia onauga ni muhunjia tu ni nginya thia hunjeria andu na no yakihunjia no nginya ka voice gake athore mata ni uguo koguo ni gukurigana ni andu ingi mwarimu ni twana typically ni tukuhiriirie mwarimu ithuĩ tene tuona mwarimu tukora we used to be kura kuri ciana cia thikũ ici ni gukuhiriria so also ni cases nyingĩ muno congestion ĩrĩa ĩkoretwo ugakora cukuru ta ici national ciana kindu ciana ngiri ithatu wakota andu mwe murakora na ciana 500 kugihana case imwe na mwana wina mpox kugihana ate ni undu wa gukorwo overcrowding oguo njenge kugaga ri in a place risk factors ni gukorwo overcrowding so ugikorwo handu overcrowded igukorwo higher risk so ni kugeria kumathathaura akone mekuhota yes ugikorwo ni ukuhota ri ma spread undu megukorwo ciana icio na gukorwo ona riu tiga community thukuru ino to ni gukiri nurses ire na mosaike ko ni kuri nurses ni kuri ndagĩtarĩ kana clinician ikoragwo kuo ri makoo magika surveillance imwe nene muno na tuyuka hari njenga ri no igwiga ni murimu ukite unfortunately ruga ino twaragia ri ndiri murimu wa homa so rukuma muthiri tuge viral syndrome murimu wothe warehwo ni virus ugeraga njira iyo ta daikebwe to ndienda gukurenga ni ndenda turikire niguo viral syndrome murimu wothe urehetwo ni virus ugeragira hau ndienda gukurenga ndenda turikire yes koro niguo turingira nginya homa-inĩ ici homa is a viral syndrome yes tukaru tugereire haha tukiyuragia ciuria ndikiru ni ndona andu ingi muno maroria ciuria ici no he umwe haha
na ruo muno tugikiria ndagitari o arauga hey na kojoa damu which is very painful hardening inalia which is after every 10 minutes o agiru no koro thibitari last week ruo twiro ire akiuria o na kiati arathuguma thakame atena ni painful muno na arathuguma after every 10 minutes mundu agiru no koro thibitari iyo ucio agena araturora kinywa ndubi kwa githuguma thakame actually akigua ruo hando akorwo egoku agene guka to ni kuri nyamu ikosaga hemorrhagic cystitis iyo ina ruo na ni acute onset ikosagwo ni nyamu ino twitaga Escherichia coli ageni ni uhoro wa hygiene twauru iri arahuthira ni ageni gukoragwo itheru nathie kioro ndagirirwo ni ageni kwihura wega ndageni kwihura na tissue acoketie tissue na mbere ageni kwihura akimicokia na thutha nigetha ndikae kurehe germs icio njira iyo ya mathugumo hemorrhagic cystitis ni quite common andu aya akuru aguka na cucu no inyitio na andu aya nini differential ile ingetugikorwo nacio hau no agikorwo hiye na STI icio tukugwetete ikorwo ni ira cause inflammation na ya urethra na agakigea na bleeding prostate problems ni itumaga mundu agigea na prostatitis na no wega screen ukone mundu metrole prostate cancer kana newe nayo no ingekuwa ino ni acute onset no odrigwa ta ndona ta mundu munyinyi nginya language iri ahuthirite hey na kojoa damu oigwa language iri arahuthira ni mundu mwithiti mundu mukuru muno neo hemorrhagic cystitis na muno tume associate na Escherichia coli kana E. coli na arathuguma mathugumo thutha wa ndagika 10 niki after every 10 minutes todo brada yake ni inflamed lining ya brada yake ni weak na nikyo aragia na bleeding iyo ni ndo bacterial infection dangers cia ukorwo ni gutwirora aratwirora na ndari thibitari ni iriko do no bleed athie into shock pain yo nyene ne gutuma onayo agie na thina ucio no athie in shock koguo na ninge injuries ira iraoka hau agithio guo no agie nginya na strictures na mathina mange maingi koguo agie ne guthie thibitari nigetha arorwo mathugumo make mathimwo kwa microscope arorwo kana mena germs irakuraho cystosoma hematobium onayo ni causaga hematuria no maingi matiko mena pain ino iratura muno ni E. coli Escherichia coli cystitis no igikoswo ni bacteria ingi ni kuringe coliforms cingituma mundu agikoena agiturwo agithugumaga thakame no oime athie thibitari agire no ko thibitari tene tona no ari mone guthuguma ni ata ko ringi thakame no ri iraumega kia makumburu agia na kroti ri riu aronoria tuni nikari karagithugumaga riu uyu ni mundu agikinya thibitari aceko mathugumo aceko thakame aceko PSA uguo ndigitari wa whole pelvic scan arorwo kana ni aronoria ndego thata ni bicha ultrasound igithati ultrasound radiation na acoka mundu uyu ri oco ri ari oku ri ni akada kurorwo higo tondu angikorwo ringi ndaronoria wega higo ni cianjirie kufeo so uguo Mike Mwauga natigana na ithue ni ambia tengere thibitari akagudenge nduvia tengera thibitari tutinogo tuye kuona kimuri no tengera thibitari makorwo na television kou ni gutwira kaba utwiroragire twira drama irora de thibitari hana nale kwa niko twandikira ithano tanaki please tafadhali nitabarira ya kimuri ndugigwa maundu maku makundu kungetiga theinie wa kimuri university tuikiria soke kaida tani kuthania